Thikũ ithano mbere ya igongona rĩa kwihitithio gwa President muthure ndagitari William Ruto, mbũtũ cia Mbiraru cia thĩ nyũmũ maĩ-inĩ na rĩera-inĩ no mathiĩte na mbere na mehaririria kubanga parade ya gũthoitha na uria maundu magakorwo matarii muthenya wakeri kiumia giukite tariki 13. Na muthenya ucio muingi niguo kambirira gukinya kiharo-ini giki gia Kasarani kiria kiri na uhoti wa gukua makiria ma andu 60,000 na oho ageni aria metitwo gugekinya igongona-ini riri aria ni akuma nja wa mabururi mangi. Muthenya wa ira amemba kamĩtĩ ĩrĩa ĩthugundĩtwo ya ũcenjania wa mahinya ũmwe wao arĩ Gladys Bosholei araugire gukinyeria riu atongoria mabũrũri mangĩ na ageni matiganĩte 45 ni maugĩte ni magekinya igongona-inĩ rĩrĩ. There's confirmations of almost 45 heads of state. Yes, and I think that list will be given formally by our team. Na thutha wa Akenya na ageni gukorwo maikarĩte thĩ mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ gũgĩkinyeria thaa 4:30 anene othe a mbũtũ cia ũgitĩri makorwo magĩkinya. Na ndagĩka 30 thutha ũcio mũcirithania mũnene na mũtongoria wa mĩhang'o igoti-inĩ rĩrĩ mekinyie, na thutha ũcio mũnini wa President muthure ekinyie ũrĩa nĩ Rigathi Gachagua. President muthure ndagitari William Ruto agakinya thutha wa ayothe na muthia President Uhuru Kenyatta niwe ugakorwo ari wa mwisho kuingira na guthurima parade ya Mbiraru mbere ya President muthure ndagitari William Ruto ehitithitio. Parade ino niyo igakorwo iri ya mwisho hari President Uhuru Kenyatta agitiriha ikereka ria keri ria wathani wake na riu gucoka kuneana matamu ma utongoria kuri kamanda mweru President ndagitari William Ruto. Kwihitithio gwa President muthure ndagitari William Ruto kuri na mihitwa eri, mwihitwa wa kugitira gatiba ya bururi na mwihitwa wa gutungatira na kurutira Akenya wera. Mihang'o iria igatongorio ni mwandikithia munene wa ruhonge rwa ucirithania Ann Amadi, na thutha ucio anengererio ruhiu rwa utongoria ni President Uhuru Kenyatta, na hau niho federa ya President Uhuru Kenyatta ikaharurukio na ya President muthure ndagitari William Ruto ya batirio iria abatie gukorwo ecagũrĩire rangi wayo. Mĩhang'o ĩno yothe igibangwo ni Mbiraru ikinya gwa ikinya. Na thutha ũcio tharuti ya kũrathũkio kwa mĩcinga 21 ĩrĩ ya mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũgakorwo akiehera wathani-inĩ. Dr. Alfred Mutua ni ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani ũmũthĩ gũthũrima mĩhang'o ĩno, akiuga maũndũ nĩ maratwarithio na mbere ũrĩa gũbatiĩ, akiuga mĩhang'o ĩno yothe nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra ĩrĩ ya gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ, akiongerera kuga atĩ thutha wa igongona rĩrĩ wĩra ũgakorwo ũrĩ wa kũrutĩra Akenya wĩra. We've made a few changes here and there to make it easier for wananchi. What we want to tell Kenyans is that the transition is real and it is happening, and Kenyans should brace for themselves for a government that will deliver to the people. Every person who will come to this stadium is a VIP, so the toilets that they use, the seats they sit on, the places they go will need to be VIP standards. Gerifotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.